tofauti. Ngucanio gatagati ka andu na nyamu cia githaka ikoretwo ikihiriria matũra-inĩ matiganĩte ma bũrũri, ngero iria itigĩtie andũ amwe moragĩtwo na angĩ kũgurario ũru. No kũringana na maabitha kũrangĩra nyamu cia githaka nĩ atĩ ngero ici iraumana na gũtherio gwa ithaka kũrĩa nyamu ici cikaraga, o ũndũ ũmwe na moritũ marĩa maumanĩte na ũcenjia wa rĩera. Thirikari icio ikorwo ciongerereke mũno nĩ ũndũ wa gũcenjia gwa climate, tondũ ta rĩu ũguo rĩrĩa mbura yaga kuura nyamũ nĩ ikuma kũrĩa kĩanda na ikambata na gũkũ gwetha kĩndũ cingĩrĩa kana rĩngĩ ona rĩngĩ maĩ. Ningĩ nĩ ũndũ wa ũguo andũ marathiĩ na mbere na kũingĩha nĩ ũndũ wa encroachment kũrĩa kũrarĩ na mĩgũnda ĩrarĩ na ithaka cirehithaga, ũgakorwo nĩ gũkunderete rĩu ũgakora nĩ iroka ta ũguo. Thĩna ũyũ nĩ tũkoragwo na kiangaci, no ithuĩ ta aikari a itũra rĩrĩ tũtingiuga nĩ kiangaci, tondũ ũndũ ũngĩ tũĩ kuma rĩrĩa mashamba me haha Toro Station maraingĩrire anene marambĩrĩria kũmatũmĩra nĩguo nyamũ ici gwĩtwo mbogo hiti tũtiramenya na kũrĩa irutĩtwo igoka ikarehwo na gũkũ. Twĩna kĩeha kĩingĩ mũno nĩ ũndũ wa kũgio nĩ nyamũ ici cia gĩthaka ciambĩrĩirie o ũguo, tondũ tũrona tarĩ ũhoro wa climate ya rĩera na athũngũ arĩa matũrigicĩirie maingatire nyamũ icio makĩhũrĩrĩria na mwena wa gwitũ. Rĩu tuonaga tarĩ kaũndũ o ũguo, rĩu nĩ tũcokete kuona nĩ itũgiĩte ciĩ serious. Kũndũ kũingĩ matũra-inĩ matiganĩte mũingĩ ũkoretwo ũgĩtetia wongerereku wa tharĩkĩro iria maratũngio nĩ hiti, njogu na mbogo. Abitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka kaunti-inĩ ya Nyandarua Paul Wambũgũ arathingata mũingĩ kũgĩa na ũmenyo mũiganu wa ũrĩa mangĩthemana na tharĩkĩro ici o ũndũ ũmwe na gũikarania nacio. Mbogo nĩ iratũthĩnia mũno tondũ rĩ kuma haha tũrĩ ndigwĩciria ona hau wĩna bahati ũkinyangĩte ho ũhoe Ngai gũtigatuke ũkorwo ũthiĩte, tondũ haha hatirĩ nabathi yaku, wĩna nabathi tondũ nĩ mũthenya gũkĩgĩa mairie ũkorwo ũinũkĩte kwanyu. Koretwo twĩna thĩna ũcio, ona kwĩna andũ matarĩ na irio matũrĩte manyaririrwo mĩaka ĩrĩ nĩ mbogo icio. Rĩu tũkoretwo nĩ nyamũ tũtoĩ, tũtiũĩ ona ũngĩgita atĩa ĩngĩũka kana atĩa, tũtirĩ ũndũ tũkoragwo tũĩ kana tũthomithĩtio ũndũ ũcio ciĩgiĩ. Gwĩthema na nyamũ ũhoro wa kĩndũ ta mbogo mũno ta ĩyo ĩrarĩ gũkũ ĩtagwo mbogo ya nduĩki nĩ Agĩkũyũ, na mũno ĩtuĩkaga mbogo ya nduĩki nĩ gũkorwo nĩ mũthuri ũrĩa mũkũrũ thĩinĩ wa bamĩrĩ ya mbogo icio ahũrĩtwo akaingatwo, na rĩu nĩ akoragwo na hasira nyingĩ mũno. Ũguo rĩrĩa mũndũ ona mbogo mũno ĩrĩ iki nĩ agĩrĩire kũmĩeheria na kũripoti immediately kũrĩ ithuĩ, tondũ ũyũ nĩ ũgwati mũnene. Cirĩ nyingĩ ikoragwo ihana ta ng'ombe no gũtindĩkwo na igacoka kũrĩa ciagĩrĩirwo gũkorwo irĩ. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.